Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩria atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri, na mũtungatĩri nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio tũmenyana nake, na ningĩ agĩtwĩre kũrĩa hunjagia, na to ũguo wika nĩ gũtũhunjĩria kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ akuĩte kiugo gĩaku gĩa kĩrathimo. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga arĩ mũthenya wa Sunday, na nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya waku we ũranjĩrorera, na nĩkĩo gĩtũmire ũhingũrĩre Gikuyu TV. Ndũgĩeterere tu wĩigue kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩgũgũteithia, tondũ to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Twĩna Reverend Mary Ann, na ti mũgeni gũkũ, na korwo wanjĩtĩkĩria no ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie, na thutha ũcio tũigue kĩrĩa atũrehera. Gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Reverend, Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana. Asante. Nindakena nĩ gũkuona na gũkĩnjerera rĩngĩ. Na niĩ nĩ ngenaga mũno mũndũ anjereire rĩmwe na agacoka. Nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩ mũndũ ũcio nĩ oka na kĩrathimo, tondũ nĩ mũgeni angĩgũcerera na acere rĩngĩ rĩ, nĩ kuga ndwamũhĩtĩirie na ndwamũrakaririe, koguo ngagĩkena ngamenya atĩ ndikũhĩtĩirie. Ndakena nĩ gũkuona, ona andũ akwa kũrĩa kĩgongona-inĩ maranjĩrĩra ona ndakinya thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ngwĩre wĩ karibu mũno kũrĩa nĩ makũgeithia mũno. Nĩ makenaga mũno rĩrĩa makuna twĩ nawe tũkĩaria ũhoro wa muoyo, ũguo amba mũkerekeri cia kĩgongona. Thengiũ mũno ndaciamũkĩra, na no ndĩraririkana ũhoro wa mweri 28 twĩna kesha, na no tũkũmaririkania tũkĩrĩkia. Kesha nĩ nene mũno, nĩ ya magegania mũno, ndĩmĩtanire mũno, na nĩkĩo ndĩrakorwo nawe mwenyewe, no nyende ũgakorwo kuo ndũkanatĩre. Kwanja andũ acio maiguĩte ũhoro wa Gĩkũyũ, maiguĩte nĩ Makũmbĩ Pilot, koguo kwĩna no kuonanwo. Thengiũ mũno nĩ ngoka, na rĩu ngwenda gũkũhe kanya gaka wambe ũkĩgeithie mwĩroreri nĩgetha tũcoke tũkĩingĩre kĩhunjio-inĩ. Mwĩroreri wakwa o rĩngĩ nĩ rũcinĩ rwega rwa Sunday, ndakena nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ĩno ya Gikuyu TV, na ngagoca Ngai nĩ gũkorwo atĩ nĩ atwarahũra rũcinĩ rwega rũtheru. Hamarĩtwa ngũririkanie, njĩtagwo Reverend Mary Ann, njagia na kĩgongona gĩtagwo Bethsaida, koragwo harĩa Mebre, na kũu nĩkuo tũrathaitha Ngai. Ndacoka rĩngĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha tũmenyane makĩria, tũhunjie ũhoro wa muoyo, na tũtirithie nginya harĩa twatiganĩrĩire, nĩgetha Ngai nake agocwo. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Thaa ici ngwenda wambe ũtũririkanie ũrĩa mũndũ angĩũka kanitha-inĩ. Twambĩrĩrie nawe taũni ya Nairobi. Tuge ta rĩu mũndũ arĩma taũni ya Nairobi, angĩũka na ngari ĩrĩkũ? Mwĩroreri wakwa wa Gikuyu TV umĩte mwena wa Rũirũ, andũ maikaraga Thĩka, kwĩ maikaraga na kũu Mũrang'a, ũgũkorwo kinya stage ya Rũirũ. Wona kinya stage ya Rũirũ ũhambe tũkaritwa Kahawa West, wĩgwo stage ĩtagwo KM. Kĩgongona gitũ kĩ hau gĩtagwo Bethsaida. Mũndũ auma Nairobi, kwĩ marũma Mũrang'a, kwĩ marũma Nyĩrĩ, kwĩ marũma kũraya, ũkũhamba ngari kwĩ Kahawa West. Wakinya Kahawa West wone tũngĩ twa gũthiĩ Rũirũ, wĩgwo stage ĩtagwo KM. Guoko gwaku kwa ũmotho, hau nĩho gũkora kĩgongona gitũ gĩtagwo Bethsaida. Na woka Sunday nĩ ũgũtũkora tũrĩ aingĩ, woka mũthenya wa kerĩ nĩ ũkũngora, woka mũthenya wa gatatũ no ũkũngora, no na mũthenya wa kana no ũkũngora. Na to nĩ njũĩ mũndũ wakwa kũna, we ũranjĩrora Gikuyu TV, nĩ ngwenda tũcemanagie kũu mahinda maingĩ. Ibada cianyu cia mũthenya to mũthĩ Sunday ciambagia thaa cigana? Ibada citũ nĩ tũkoragwo na rũcinĩ thaa 2, nĩ tũkoragwo na mahoya mega, gĩthiĩ thaa 1 tũgakorwo na Bible study, nayo service tũkamĩanjĩrĩria thaa 4, o nginya harĩa Roho wa Ngai arĩtũteithĩrĩria. Nĩguo. Nĩ mũrĩ mũthenya wa deliverance? Mũthenya ũrĩa Ngai atwamũrĩire wa deliverance mũtungatĩri nĩ mũthenya wa Wednesday kana mũthenya wa gatatũ. Hĩndĩ nĩguo mũndũ okaga atarĩ na maũndũ maingĩ, arenda tu Ngai amwehererie maroho, amwehererie ũndũ, na hĩndĩ Ngai nĩ ekũmwarĩria. No mũthenya wa kerĩ tũikaraga thĩ, Ngai akaria, tũkerana maũndũ merĩ matatũ, na mũthenya wa kana. Nĩguo. Thengiũ mũno mũtungatĩri, na tũtanaingĩra kĩhunjio-inĩ no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ. Andũ nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre, ũkaigua andũ no gũkaya, o kũrĩa wathiĩ no gũkaya, no gũkaya. Tũngĩmera andũ mabatiĩ kũrĩra kũ?
andu ni marakaya ni maundu tondu ringi ni mohirwo ni igongona makioho ni maundu ma micii makioho ni mawira angi makirigwo angi maturamokera rucini gutari mundu kuri arathie no ni kwenda gukwira mwiroreri wa Gikuyu TV urira kigongona-ini hau niho ungirira kiande-ini kia mutungatiri kiande-ini kia roho mutheru na wakinya hau no gutungatirwo na riria mundu ucio ingira kigongona-ini maundu maria mothe mamurituhagira mothe maigagwo thi ni roho wa Ngai akambania nake ikinya rwa ikinya na ni hari bata mundu gukorwo ena nyina wa kiroho kana ithe wa kiroho he bata muno mwiroreri wa Gikuyu TV niguo mahinda maria ni ndahonokire ni ndari nyika muno na ngiona ndiri undu nguhota niguo na riria ndaikarire roho wa Ngai ni andeithirie utuku umwe ngero muthuri wari mwega muno wa kigongona no ndiamwe na ngithie kumwetha na riria ndathire akindeithia kana tugikara thi nake akindarire maundu itoi ngimenya ni kuri bata wa mundu witagwo baba wa kigongona na mami wa kigongona niguo kuguo mwiroreri wa Gikuyu TV waya gukorwo mamu wanyu ndeguteithia waya gukorwo baba wanyu ndeguteithia no kigongona-ini ukore mami wa kiroho ona kana baba wa kiroho niguo mathina maku ni mathira thengio muno na riu ni ngwenda utwire ni ndumiriri iriku wina muthenya wa umuthi nigetha tuteithie mundu wi haha uratwirorera niguo mwiroreri wa Gikuyu TV mururi wa Gikuyu ni ndirarikana hindi ingi twario nawe haha mahindo ta maya na riu Sunday no ya rucini ruru rutheru ni kuria twarie uhoro wigie marakara makumbi ni makoretwo magituma maundu maingi moru monekane marakara ni matumite micii haragane marakara ni matumite mathina monekane marakara ni matumite bara cinenehe ona kindu kigitagwo kwimena na mahinda maria ndirathuthuragia roho wa Ngai ni andeithire aranjira bururi witu ni uthukite ni kindu gitagwo marakara tondu oingira handu hothe na mbere ya nene muno ituraga na ruo rwa ngoro tondu wa marakara na ndirarikana na roho wa Ngai ni kugathini wa Gikuyu TV nigetha njarire mundu ucio ukinyite muico njarire mundu ucio taremenya njarire mundu ucio turaga na ruo rutathiraga nigetha ndimura ni kuri uhotani na ni kuri Ngai wikaga na ni kuri Ngai uhingagia maundu na tondu wa mahinda na matha ni kuri tuthie ibuku-ini ria thimo turi hamwe na mwiroreri wakwa thimo 29 muhari wa 22 na ni tuguthoma thimo 29 muhari wa 22 irauga atiriri mundu wa marakara ni athombothaga mahiurania mundu wa marururi agiaga na mehia maingi mundu wa marakara ni athombothaga mahiurania mundu wa marururi agiaga na mehia maingi uguo ni kuga atia mundu uria urakaraga kana uhiuhaga kurakara niekaga ciiko nyingi njuru ciiko nyingi cie magigi agacokaga kwirira thutha-ini niguo ugituri mundu wetagwo Kaini thiini wa maandiko mari na muru wa nyina wetagwo Habili na mahinda maria mathire gutwara kirathimo kuri ithe kana kirathimo kuri Ngai Kaini kirathimo gitirathirwo Habili niwe warathimirwo ruo ruru rugikinya handu rukiria mundu wetagwo Kaini akiha kunina muru wa nyina ngauga atia thiini wa marakara ma muthenya wa muthi ni maraciara ruo rurarehe uitiki wa thakame nikirona mundu ni aranina muru wa nyina ni tondu wa indo ukona muthuri ni arani na mutumia wake ni tondu wa marakara marakara marehaga mathuguta thiini wa nyumba ugakora ona gutiri thayo kugiaga gutiri wega kuroneka ona gutiri kindu mungikara thi mwirane tondu mundu uyu aihurwo ni marakara ndari undu angienda mwariririe ona ndari undu angienda muikare thi mwirane niki tondu thiini wa mundu ucio na marakara ri hena kindu kimwe githini wake ringi ni yeremirwo tondu ethire wira ukiaga kana hinda rira tuwira turia tuni tungimuteithia mundu wa marakara ri ringi turagendete kuheo na ni agire hi mundu agutura amuheaga mundu wa marakara ungimuthuthuria thiini ri maya gukorwo ni mari ma kihumo ringi baba waturaga arakaraga uu kana hi aguka kana andu ao akiaga mundu ungimuteithia nigetha marakara mamehere thiini wake magagitura thiini mariraga na ndagika ya mwisho matumaga mundu ature na nduma niguo ngeta kwira muroreri wakwa atiri ni hari mundu tha ici wikarite handu thi uraga njira cia kuruta marakara thiini wake ndimwe Ngai arakarire muno ni Israeli
makinyite handu magathi makahoya mihianano akirakara na ruo rwari runene muno no tondu mandiko muga Ngai ni ari tha nyingi ni amaiguireire tha no mundu wina mwiri na thakame ndari thakoragwo nacio tondu mahinda maria marakara mamunyita na ringi ndari na ihinda ringi rĩa gwiciria ihinda ria keri ugakora mundu ucio neka kiundu gikumuturia njera kana kimuturirie bara na magerio ngaririkana kwa mutumia umwe muthenya umwe akinyira andu makihigicana na muthuri wake muthuri wake tondu wa marakara amuguthi kofi rimwe na hihi mutumia ucio thini wake wari na thina no ugwa kuire aturaga njera kenda kuga atia marakara ni murimo marakara ni kigongona na marakara no maguturie irima kana maguturie njera kenda kura murevi wako rekia maundu maria nyitite matige gukuma thutha niguo ungithoma mandiko thini wa mundu etagwo Paul ni akinyire handu akinyitwo migwate ni andu metagwo kana ni andu maturaga maimanite thuna marikabu mari njira magithie merikabu ikitonyerera ikirema guthie na ikirega guthie na makirara matuko mari maingi ungithoma mandiko no muthenya umwe Ngai ni aririe mundu etagwo Paulo akimwira irandu aya atiriri merikabu ino niwe rithie no inyu ni muri honoka uguo ni ta kuga atia mathuguta maria mari thiini waku ungithaithanirira kwi Ngai ni gukuhe the way forward kana ni gukuhe makinya maria ukubatara gukinyukia na nikio rakora hihi maundu maingi marakinya handu magatuhota nginya igongona-ini tondu ringi we muciari wa ciana na nirare muone ukontrol ciana tondu wa marakara maria me thiini waku we muciari wa kana wina ngondu nyingi kigongona-ini no tondu wa roho wa marakara nirare muone kumanyita na nirare muone kunyita ciana ciaku tondu wa marakara ugakimaruma nginya na ciugo cia kanua gaku na ukiririkana makompaito nejiriga kwari horo wa kindu gitagwo rurimi ngiuga rurimi ni ruru muno tondu ni rurumaga riu ngitukania marakara na rurimi kigongona ni guthira githiraga na nguga atiriri thini wa nyumba ire turi muthenya wa umuthi ciana nyingi irora ni tondu wa ithe na nyina tondu muthuri na mutumia maturaga maruaga maturaga mahuranaga na ciana cingirira cigokirirwo kuo mundu cio akona tondu ndirahetirie hanini na gwitu ndigucoka mundu cio agathie njohi-ini mundu cio agathie raha-ini akariganirwo ni ari kwao no tondu wa ruo ruria ruitheri akona ndacoka muci uriku kuo maundu maria maingi turona thini wa bururi-ini ikuo nyingi turona irarehwo ni kindu gitagwo marakara na kwaga gwicokera ihinda ria keri ukona muci ucio ni wathira kigongona kiu ni giathira ukona ona itura ritire na mundu ngiuga ni murata tondu wa kindu gitagwo marakara thengi muno mutungatiri na tukikindira horo ucio wa marakara ri ngwendaga gukuria kiuria kimwe ni nyonete ringi ni kuri atungatiri wonaga ni marakara ta twire atiriri ni ugwati uriku wiho mundu wa Ngai angirakara mutungatiri ucio ni muitiririe maguta ni Ngai mundu ucio akiamurwo amurirwe nda ya nyina kugo ciuire riumaga cirima thini wake ri sina kirumi sina kirathimo niguo kugo undu ringida kuga thini wa Gikuyu TV mwirari ruranjira muthenya wa umuthi ukona mutungatiri waku ni akurakarira ura na maguru uguo tondu ciugo iria ciruma kanua gake ni ire kuruma na mahinda maria mutungatiri arakara no aciare maciaro atangihota gucokia wega uguo ni kuga atia mutungatiri wothe wini ari marakara ndubatie kuhiwa kuruma niguo tondu rurimi rwaku rwina mwaki thiini waku na thiini wake mutungatiri ucio riria aruma kigongona ni kuhuka kihukaga gigathira na nikio wiguaga kwi hindi Sunday mungiroka kiroko ukore gutiri andu kana gutiri kanitha niki tondu he mwari urahitukire urongererwo cumbi ni ciugo cia mutungatiri andu maraga uka kanitha no nyumba iho kama kawaida tondu kiugo giki ni kirakinyirire Ngai marakara maracina Ngai arahingia wendi waku tondu riria kiugire kiugo mundu ucio wa Ngai akigua ri Ngai ndaigwe matu-ini urakuga ati ni mwaki uracina mundu tago mutungatiri ndarabatara kuruma kigongona arabatara kuga ciugo njuru thiini wa kanua gake ni tondu ni ire nina niguo na tugiuka ku tuge uhoro wa muthamaki mutongoria wa bururi na ugwati uria hihi ungikorwo ho hindi ria mutongoria wa bururi aria nginya andu makona ni murakaru mutongoria wa bururi onake ni ndungata tondu maguta makeitiririo ni Ngai ora mundu etagwo David aragerirwo githaka nigetha ukeitiririo maguta na watu mundu etagwo muthamaki kugo ciugo iria angiugire ri ciathiaga na ikahinga ugithoma mandiko mugaga atiriri riria Saul aumirwo ni ngoma tondu wa maguta maya ri David athia akamugurira kinanda ngoma igathira uguo ni kuga ati muthamaki wa bururi witu uria twinake muthenya wa umuthi mahinda maria arakara
onake nĩ gũtũnina tũnina koguo nĩ arabatara nake kũmenyera ciugo cia kanua gake nĩ tondũ nĩwe tũrorete igũrũ na nĩwe kĩande gitũ koguo nake thĩinĩ wake ena kĩrumi na kĩrathimo kĩrĩa hihi angĩtũgeithĩria mũthenya wa ũmũthĩ onake nĩ gũbatara kũmenyera ciugo ciake na ithuĩ enyewe ta ithuĩ ta andũ arĩa ararora nĩ tũbatiĩ gũgĩkinya na makinya marĩa marabataranĩka tondũ thĩinĩ wake no kũhunjia atangĩhunjia no ũthamakie naguo gũtirĩ ũtiganu wa mũthamaki na mũtungatĩri tondũ maguta nĩ mũitĩrĩrie nĩguo kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera na kwĩ mũndũ wamenya ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ akoragwo na marakara kana kũrĩ ũngĩ ũratwĩrorera na nĩoĩ atĩ we nĩ ahiũkagĩrwo nĩ arĩ marakara acio othe rĩ mũndũ wamenya ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ akoragwo na marakara na mũndũ ũtũire oĩ atĩ nĩ akoragwo na marakara andũ acio nĩkĩ mangĩka nĩgetha marakara maya mehere thĩinĩ wao na nĩgetha matikanacũngĩrĩrie ũndũ ũngĩtwo gwati kamũira ndĩmũhete anjeyo nĩ ngwenda gũkwĩra maciaro manini ma marakara mũndũ ũyũ angĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo marakara thĩinĩ wake ambaga akagĩa na nganja nginya na Ngai mũtũra muoyo nĩguo akagĩa na nganja nginya na mũtungatĩri wake akagĩa na nganja nginya na andũ arĩa maraikarania nao nĩkĩ tondũ onaga maũndũ mothe maiganaine mũndũ ũcio nĩacokaga agaikara rita rĩa kerĩ agatũra nyika etaga mũcemanio utarathira mũcemanio ũcio wake kĩrĩa gĩgaciara mũkaigua mũno nao nĩ rũbara ecurĩtie ũkaigua rĩngĩ nyũmba gũtũra kũnunga tondũ nĩ akirire nyũmba ũrindaga gĩkuũ mũndũ ũcio akinyaga handũ nĩ tondũ wa marakara maya hihi ciugo iria waririe mũno andũ magĩkũmenyera ũmaragĩria nginya na thimũ mũndũ agakwarĩria ũru ũkaigua gũtirĩ ũndũ mwega ũrauma kũrĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa mũndũ wĩna marakara akinyaga handũ agaciara maũndũ metagwo ũici tondũ nĩ eremirwo ndarĩ wĩra angĩthiĩ ndarĩ mũrata ndarĩ handũ angĩona hega ekoraga nĩ anjirie kuoya indo ciene mũndũ ũcio nĩ athiĩ nĩga kĩndũ kĩene nĩ endia athiĩ kũ ĩitha gĩkuũ kana njera mũndũ ũcio ndagĩka ya mũico biũ Makubi Pilot arigagĩrĩria na kũyũraga rĩu we mwenyewe tondũ nĩ emenire akĩyagĩra bata na agĩkinya handũ akĩona rĩu mũtũrĩre ndũrĩ na thayũ nĩkĩ tondũ hihi ũrarĩ mũndũrũme mũtumia nĩ athire na ciana hihi ũrarĩ mũtumia nĩ waingatirwo kũrĩa warĩ nĩ tondũ wa mathũgũta na ngauga atĩrĩrĩ marakara maya nĩ matũmaga mũtũrĩre wa mũndũ ũtũre na ruo rwa na thĩinĩ ũtũre na mbara ya na thĩinĩ ĩtareka atĩa ĩtarathira nake mũndũ wĩna marakara arabatara gwĩka atĩ wĩthaithanĩrĩre kora mũtungatĩri mwĩre ngoro yaku nyita na moko ĩrwo makinya marĩa ũgũthaitha Ngai namo rekia maũndũ marĩa wĩnamo ma ũndũire rutũrũra ngoro yaku kwĩ mũtungatĩri nĩ ekũhota gũgũteithia tondũ ena kĩrĩkanĩro nena maguta na wĩtĩkĩre kũnyiha na gũturia maru nĩ tondũ ĩkorwo nĩ kĩgongona gĩkonyu nĩ gĩkũmomoro angĩkorwo nĩ mbara ĩgũbuatĩte nĩ ĩgũthira angĩkorwo nĩ ũndũ wĩ thakame-inĩ nĩ ũkũrengwo rũrĩra na nĩ ũkuona maciaro mega na ũtuĩke mũndũ ũngĩ mwega ũtararĩ kĩene ũtuĩke kĩene harĩa ndĩrenda tũke tũrĩkĩrĩirie rĩ nĩ tũke kũrĩ ciana rĩu rĩngĩ twana tũnini ũkona nginya na twana nĩ tũnini no nĩ tũrĩ karoho kau ka marakara ũkona mũciari rĩ nĩ araritũhĩrwo nĩ ciana ciake nĩ tondũ ciana ciĩna marakara ndũramenya kĩrĩa kĩrarakaria mwana na ndũramenya marakara maraima kũ hihi mũciari ta ũcio ũngĩ wamenya atĩ twana twakwa nĩ tũkoragwo na marakara mũciari ũcio tũngĩmũteithia atĩa no nyende tu mwĩroreri wakwa wambe ũcoke thutha wone kana roho wĩ kwanyu nĩguo namba 2 rĩrĩa wagĩa twana tũtũ rĩ nĩ tũtwaragwo kanitha-inĩ tũkadedicatwo tũgatigithũkanio ona nĩ tũbatithagio angĩkorwo nĩ wĩkĩte maciana ici titigĩte rĩ citware kĩgongona-inĩ ciohorwo 2 angĩkorwo biũ andũ acio ndũroĩ ũndũ ũyũ wamenya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ oya ikinya rĩu ambie gwetha kĩrĩra kũrĩ roho wa Ngai ũtige kũrakarĩra ciana ici tondũ marakara maya rĩ maimĩte o harĩ we wĩ mũciari nĩ ũrĩ gũtha mwana ũmũgũthe ũru nĩ ũrĩ arĩria mwana ũmũrume nĩ ũrĩ ruma mwana ũcio age nginya kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake wĩgatĩrĩrĩ we wĩ mũciari tiga kwĩrorera mwana ũcio ũguo ahana thiĩ he mũtungatĩri nĩ egũgũteithia mũnyitane moko mũkũme tondũ no ikorwo nginya ĩ ngoma
Thenge muno mutungatiri na ona kanitha-ini gutikiagaga marakara ugakora riu tiga nguru ma mutungatiri ugakora nao acirikari ni magire na marakara hihi kuri kindu mekwirigagirira kuri mutungatiri wao kana mutongoria ura matongoria ko ni mutongoria wa gikundi ko ni giatumia kana kia arume kana kia yuthi ugakora atiriri andu ara maratongorio ri ni magite marakara kanitha-ini no ti mundu marera ona we mutungatiri wao nduramenya hihi andu makinyite gikiro kiu hihi ungimarĩria atia thĩinĩ wa kĩgongona nĩ kũrĩ maũndũ mabangagwo nĩ mũtungatĩri na nĩ kũrĩ maũndũ mabangagwo nĩ roho wa Ngai nĩguo ugikinya ni hota position yaku na wira waku tubatie kuingirira maundu maria mangi no thini wa maundu mau maroneka ma marakara ri ni maceragwo ni kindu kimwe gitagwo wiru wiru ngingira kigongona-ini andu a megutura mahuranaga tondu ni arenda u no ni arenda nene unenda gatikari ikarire tondu ni araikarire kouga atia we wi kigongona-ini ri na fiu ni urona fiu kiroho giki githini waku ri ona we gikumirio kigongona-ini ni tondu wake marakara maya mareho kigongona ni kunina maranina kigongona tondu guthii ugwatie murata wa mbere na wa keri moikara the mugie na ndundu cia njuku riria njuku ciingira kigongona-ini cikinyirire mutungatiri na muremwo ni gucenjia ni nyue muora no ta haria kunjuritie kabere ni atiriri mutungatiri kwa na marakara ri ndenda guitiria andu aya kuguiga marakara maya ni maracera maundu moru na kigongona-ini na ni kaba mundu ule kigongona-ini ahana uguo atigane na ndundu cia uru nigetha tuhote guthii rugendo rumwe thengi muno mutungatiri riu mundu angikorwo ni amenya ati ni ari na roho wa marakara na ni aremetwo ni kunina na ni aremetwo ni kueheria kana hihi ni onete mundu mwe wa family yao ni akoragwo na roho cio wa marakara kana hihi mundu akona murata wake ni akona marakara magiuka kanitha-ini no hote kumateithia no mateithike muno makiria tondu ona Ngai ni arekeire ciana cia Israeli ngakwira we mwiroreri wakwa we ukinyite hau mwisho marakara magagukira ukaga mundu ungiguteithia ndi hau kigongona-ini mutungatiri ungi uri kigongona-ini ukawiiturure ukuhoerwo urutirwo igongona umomorerwo mithingi no kinyukithio na mbere nene ri wambe uhonoke uhere mehia maku matene na rire umbura undu ucio thiini waku ni haukagwo ni murigo ucio kuguga mundu ucio nake kigongona-ini atuite matu ma gutungatira Ngai na gwitikira guteithio na tondu ndingi manoka meyambararitie nyiha kayuke nake akwambararie na mundu no arute igongona ndo mundu no akinya handu aige atiriri tondu ni ndageririe biu na marakara ni maregire kunjeherera ri mundu no arute igongona uthii handu kigongona-ini urute igongona ria kuninirwo marakara igongona mundu angiruta mahinda maria woka urituhirwo ni undu ucio thiini waku ri gutiagite ngero cigana no ugerete gutiagite irumi waritie gutiarite maundu tamukite ma uru thiini wa kanua gaku ruta igongona rigutetere kigongona-ini niki tondu na Abrahamu arageririo na mwana wake na mahinda maria aretikirire Ngai ni guramurehire ndurume gukire uka nakio kigongona-ini ni gigugutetera na giturie muturire waku wina thayu kuguga tere mwiroreri wakwa ukorwo kinyite mwisho we gukorwo nduri handu uramenya we gukorwo nduri na njira no ni kuri na roho wa Ngai uraria mahinda maria roho wa Ngai ukagutungatira na akwira mathina maria makumite thutha akwira roho wa marakara ni ekunina no kigongona ukuhanda umomorerwo tuhinge kuria na kunyua na Ngai rute wira wake turirikanie o ringi kanitha haria uri ni ndakena muno mwiroreri wakwa Iguru TV na ni ngwenda muthi tunyitanire hamwe na nigukuririkania o ringi tuhunjagia na kigongona kia Bethisaida umite na kuria Thika ukihambe ngari cia Ruiru ni ukuigwa stage itagwo KM umite Nairobi ukinya Kahawa West uhambe ngari gia gutwara Ruiru uigwa stage itagwo KM uko kuo motho ni ukora kigongona gitu tuhunjagia ku muthenya wa Sunday koragwo ku muthenya wa keri muthenya wa gatatu ni gujikaga deliverance na ku muthenya wa kana ugo katukaraniria ona makiria ngakwira ndina kesha nene muno ya magegania mweri 28 na ni ndirakwarika we na andu anyu othe igongona ciothe iria ciranjirorera ona atungatiri othe ndamarika othe kuririkania ritwa riakwa ringi njitagwo Reverend Miriam na ni ndakena ni gukorwo ti hamwe nawe na ngatho cia mwanya thengiu muno mutungatiri ni ugutuhe namba ya thimu no mbere iyo ri tukikiaga andu ngitambura ona aria murutithanagia wira nyumba-ini ya Ngai na hihi muratomwe kaneri ndakena ni kuheo kanya gaka ringi
ona ndiro studio ni gukithana kairitu gakwa Hilda tamugeithia muno he maitu aranjirorera ikino o hari ari na kigugona gitu kinene kia Bethisaida tuna tutungataga nao ahunjia ingi ona ni kuri mundu ngua netagwo Robert na ngageithia tungatiri aria tukoragwo nao ni mareyona mari ingi na mundu wothe uranjirorera wi murata wakwa ndagusalute mundu riu wenda kwananiria nawe tondu kwina andu manyitirire thimu gumetiri marahoya nari kwa mutungatiri no atuhe namba yao ya thimu mundu era kwananiria nawe no nyende ututeithie na namba iria angihuthira mwiroreri wakwa ni njui o hari ori ni wenda muno turicemania muthenya umwe na no nyende tucemanie nigetha twirane na ni njui wona wetikia ni ukuohoka namba yako ya thimu ni 0708 727 188 0708 727 188 wona wahura namba yo ni ukunyita direct na ni njui ni tuguteithia tondu wa tha cia Ngai. Thengio muno mutungatiri ni tondu wa uguo watwariria uhoro wigie marakara na ni topic njega muno na niyo yagirire muno ihinda riri tondu andu ni urarora ukona miena yothe bururi mugima ukona andu ni arakaru angi ni arakaru ni tondu wa kuhara angi makarakara ni kwaga mawira angi makarakara ni tondu wa nginya atongoria aria maramatongoria riu gakora marakara ni maingi muno uguo topic iyo yuma njega muno kwa ihinda riri koguo andu ni mamiamukira na ngatho muno na ni njui ni kuruta wira thiini wa miturire ya andu matige marakara tondu he mundu ainite akaiga dawa ya kurakara ni kwaga kurakara dawa ya marakara ni kwaga kurakara uguo ni gwenda tukindire horo ucio na mahoya nigetha angiko he mundu wohetwo ni marakara akorwo akiohoro niguo mwirori wakwa ni gwenda tuthaithe Ngai twe hamwe tondu njui kumundu rakuire runi ruramure maratahwo kumundu aigatirwo gwake ni muthuriwe kwi mundu ciana ciake iharaganite kwi mundu marakara macerete maciaro moru umuthi ni kurira ararira reke tunyitanire ihoya twi hamwe na Ngai ni guturathima haba ni ndakugoca ndakwambararia kiroko kia umuthi muthamaki no ni Sunday ya kirathimo ina kwariria mundu uyu wetagwo mwiroreri wakwa nigetha muririkane kwi mundu utarehota kwi mundu utaremenya kwi mundu uriganirire ona kwi mundu marakara maramucina muthenya wa umuthi kwi mundu urwarite wonje kwi mundu urwarite nginya raruma gitandaini ni tondu wa maciaro ma marakara maundu ma mothe ni makumwathani oni andu aya monie njira muthamaki uritha no matungate no tugua matuini ndirenda Ngai umekire maundu manene mature makugocaga Ngai na kuma umuthi mohore menyororo ya ngoma kwenda-ini gwaku na kwa muruo Jesu ndahoya na ndetikia amen amen thank you muno mutungatiri ni ndakena ni njui kuri andu mateithika tondu ni andu aingi muno magomeirwo ni marakara na otoguo ndakwira ni ati iyo niyo ndiuma ndumiriri ira yagiriire ihinda ta riri bururi-ini witu wa Kenya mahinda maria roho wa Ngai araragia horo ucio ri ni aramenya kwina andu aingi muno magomeirwo ni kiundu giki na tondu ni ndiramenya andu ni meguteithika ni mokire mathigo ngona-ini ni moke tumahekirira na Ngai amaririkane na tondu njui mwirori ni arabatara nginya rwimbo uri hora-inire rwega ni ngwenda umainire ni ngwenda umekire tukihingura nigetha tuhingure twina riu thank you muno thank you muno mutungatiri na waigani mweri 28 niguo tugoka kesho 28 mweri uyu uguo no wiki igiri mundu wothe uranjirorera mwi karibu muno na tae makumbi ndukana thank you muno ni ngoka no nginya ngoka thank you muno ni njui tukarathimwo asante ya turathime ona wega amen turathimani hamwe na mwiroreri amen athi kanitha-ini ngeithaniria ningumageithia thank you mwiroreri twendete ni twakena na twacokia ngatho ni tondu woguo wetikira gutwirorera ni njui ni wamenya muthenya wa umuthi angikora ari na marakara ndawa ni wamigia ati no kwaga kurakara na guthiki gogona-ini nigetha roho ucio ukorwo ugikumwo ni mutungatiri nie ngetwa Makombe Pilot na riu ndenda kweherera mundu gwitwo Kui nake maigire na DJ wake nao magutwarithie kwa ihinda ria mathaa meri nie tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio ciehanda thaa 5 nginya thaa 7 ugie na Sunday ya kirathimo ni tukwendete Ngai arogutuga amen Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu.